Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, arutwo a thukuru wa Coast Institute of Technology ũrĩa ũkoragwo mwena wa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta arĩa marĩkĩtie gũcokereria mathomo mao matabanirie mũrũrũngano wa kwenda ũtongoria wa thukuru ũyũ ũrũmarũmie meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 makiuga monaga ta me ũgwati-inĩ. Maabitha borithi nĩo maharaganirie mũrũrũngano ũyũ ũrĩa wathararĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Voi, no ũhoro ũrĩa ũraumbũka nĩ atĩ borithi matiarĩkĩrĩirie wĩra wao barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa kaunti ya Taita Taveta. Mbica-inĩ cia CCTV kũrĩa arutwo makomaga, borithi maingĩrire na makĩrutũrũra arutwo arĩa marĩ nyũmba-inĩ ciao cia toro kũrĩa marerĩkana atĩ mauma barabara-inĩ mathiĩte kwĩhitha. Arutwo arĩa maronekana maihũirwo nĩ guoya macokire kurumio bara ya mwĩrĩ nĩ maabitha aya. On hiyo Tuesday kulikuwa na maandamano huko nje na students wenye walikuwa huku St. Elizabeth hawakuwa wameenda kuandamana. So polisi walipoingia huku wakapata ni hostels bado za shule, wakaingia na kuanza kuambia wanafunzi watoke, ati hawafai kukua huku ndani kwa hostels after shule kuambiwa shule inafaa kufungwa. Ũndũ wa kĩhanĩte ihinda-inĩ rĩmwe, arutwo aya marutũrũrwo kuma nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma matwarirwo handũ borithi maronekana magĩita maĩ thĩ, magacoka magatha arutwo mamakomere na matambarare ta nyoka na marĩ thĩ magatũngio bara ĩngĩ ya mwĩrĩ. Sasa wenye walitoka wakaanza kuwachapa na kuambia wa roll hapa kwa matope huku wakiwaeka maji na kuwachapa. Sasa wenye walikuwa wamejifungia wakaanza kuambia mbona hawataki kutoka, watoke ama warushe tear gas huko ndani. Na kwa sasa wenye walichapwa walienda nyumbani sababu waliogopa, waliona askari wanaweza rudi tena na kuwafanyia unyama wenye walikuwa wamewatendea. Kuna afisa wa polisi alinikujia kule kwangu akaniambia is there any, kuna uwezo wa kufunga hizi CCTV kamera. Nikamwambia sijui mahali penye pa kuzifunga. Borithi marathire maracioya maracianĩka maracitandĩka ta kũrĩ weteyo maracianũra maracoka maracihũrithia maĩ-inĩ maramera makũmĩra riũa-inĩ makĩmanyuaga iboko nĩ kĩeha kĩingĩ. Ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ yugĩte atĩ gũtekũmakania ihĩtia rĩrĩa arutwo aya mekire, iherithia rĩrĩa matũngirio rĩtirĩ na kĩhoto, na tondũ aherithio na aherithania mbica-inĩ ici maronekana wega nĩ kũnyitanĩra na rũhonge rwa borithi gũthuthuria gĩko gĩkĩ na mũico-inĩ ĩkeranĩra atĩ ĩgũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. He's asking that students who are tortured by police to go to the same police station to record statements against his officers. I don't think any student who has been traumatized like this anaweza kuwa na ile courage ya kujipeleka mpaka huko. So asking the county commander to just get ahead of this story, angalie CCTV vizuri, identify wale askari ambao walifanya hao makosa ya kutocha wanafunzi na wakuwe punished. As long as gutire na uthukangia wa indo na gutire na bara migomo nĩ ikoragwo ĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa gatiba. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rũhonge rwa borithi rũrecukĩrwo kũherithia arutwo marĩ nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma, ona gũtuĩka na hau kabere kĩĩranĩro gĩa ũthuthuria na ũthingatithia wa kĩhoto kĩarĩ o ciugo citaumagaririo nĩ ciĩko. Rita rĩrĩ Ministry ya gĩthomo ĩroretwo igũrũ yonekane kana nĩ gũkinyia mũthia iherithia rĩa arutwo marĩ kũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ agitĩre makĩria. If as Kenyans we keep on keeping quiet about issues of police brutality in this country, zitazidi zikiendelea na mwishowe mambo yatazidi yakiwa wasi. Tigai kuhura ciana tarĩ kũrĩo maiguei mũbathikĩrĩriei marehe kĩongo mateng'eriei na thiarĩ no mũtikagũthe marehe kĩongo hũrai nyamũ ya ngasi rekei maitho marĩre maturũke kĩharo kana maturũke mbembe-inĩ makiũra no mũtigamahũre. Ngiributĩra Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.